A very good morning. Stacy, a very good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. And you? Naona umelala kwa simu. Very well, thank you. Niliona wewe huko kwa simu umelala huko juu ya meza. Nakwambia nisipomoka hii mwaka. Usipomoka. Nisipomoka hii mwaka. Ukiwa na kululia. Na John wa phone praise basi hautaomoka. Sitaomoka na Tom. Good job. Yes. No ukiraire wega. You look very smart with your denim. Thank you so much. Ndeciria wambe wĩinĩrwo njoke ngeithie Gathemba. Nigetha akorwo athondeka microphone. Athure microphone or tea. Yeah. Na magesa ma microphone kona inĩ twenda gũkoganithia ini twa nini turenda gũikara tukimabangaga wakũra nĩ ũgatũririkana ndio twĩna gũkũ kĩrĩa nĩ ũkamenya tũtiakũnũhire yes twĩna gũkũ gwĩtagwo macinarĩ rehe indo ici ati mbona hautusomangi mko wengi sana ndasoma saa ngapi na niongeza ngapi ni kusome huko na vita Jimmy Kirohe nimekusoma na wabia watu wenyu wote nimekusoma. Very good. Yes. Haya, in 3, 2, 1. Kaire tutaro ogama. Nikigeto mothakario. We nakagoti karia kadenimu. Na riu kaire tutagarũrũka. Kahora na turafa. Turia twetagwo bata buleti. Kane DH. Na gatopu gakuhurwo mbica na Bishop JJ. Dio nĩ kĩndĩra iguĩra ta gakurĩra. Egũkuĩte nĩguo mahũrwo mbica. Na nĩ ndĩrona ta gakurĩra. Gaka kaũraigua kwĩna mageca. Thamiri ciakwa. Itikũhenagia. Ndinokĩra wega. Kaire tukĩgarũrũke kahora. Gĩikare thĩ rĩu. Your 2 minutes of him are up. Beautiful girl. Na nĩ wamenya mĩaka yake no araneneha. Koguo kĩratũ no kĩraneneha. Na no araraiha. Aya. Ada kũnjĩra Stacy nĩ akanenehia kĩratũ gũkĩra haha. Kararaiha kĩratũ na no kararaiha. Wĩkĩre namba 8. Nĩkĩo raci umpati oya no ndĩraraiha. To mũndũ ũkinya mĩaka 20 ndũngĩraiha rĩngĩ. No kũgũrũ nĩ kũnenehaga. Ũrĩkoragwo hana kandere ya ndaihu. Good morning. Ni uraire wega. Karibu sana Stacy wa Digital. Thank you so much. Ni uraire wega. Niĩ nĩ ndaire wega mũno Baby T. Yes. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ wakĩheo kĩa muoyo. Thank you. Kũnjarahũra kũndehe bara icio cithondeketwo na moko ma andũ. Amen. Atũmĩra ngari. Yes. Na ngakinya ndĩ mũgima. Amen. Ndingĩwoya tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩguo. Ngera Ngai nĩ thank you. Na ngumo na ũgoci iromũcokerera. Oh yes. We nawe nĩ warahũka wega. Nĩ ndarahũkire wega. Yeah. Na nĩ ngugĩte. Ũrĩ o haha. On your behalf, ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho. Ona gakona hagũtheka ũrĩa gathekaga koru mũno ngarĩ tũrarera gũkũ mũkora ndiara ndĩrenda gũcokia ngatho ndũgũcoketie ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ ũtaranjĩra ndĩna gacuba still kega gaka nĩho ndĩroka ndĩrathiĩ kinya gwa ikinya nginya wanjie na gacuba nĩ ndĩrona wĩna gacuba kega mũno ka maĩ gakuma kũrĩa the glee nĩ wega ũkanyita ũguo nĩ gathaka mũno na ũmwĩre anjethere kena masculine kahana ka mũndũrũme gaka kayana ka baby shark gaka nĩ ka baby shark ũmwĩre anjethere ta gakwa ta kau nĩgetha ona ningĩ ĩtĩage number 2 ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ amen wa kerĩ nĩ gũkũhe biga thank you wa gatatũ no ngũcokeirie we ngatho nĩ kũmenya kũrĩa itũngũru na gwĩthamba nacio ũkagĩa na flat tummy wa gatatũ nĩ gũgũcokeria ngatho ile ndĩrairwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Virginia wa Dr. Bitu wa gatatũ nĩ gũcokeria maĩ ngatho tondũ nĩ magũtheũrĩte cokagĩria maĩ ngatho Thank you so much. Na wakana, karibu to Sajamuke. Thank you so much. You're looking very awesome. Thank you. Yes. Thank you. No, Eudura Dora. Eno ne auguo.
No, ni vivo. Oh. Wiraga atiriri. Yes. And I repeat this until I die. Yes. You see those dark colors? Right. They bring the beauty in you. Thank you. They enhance your own color. I love that. Wasoka, watoto wale mwekwe ginya makueni. Wekira top ya yellow. Ino ni mustard. On mustard. Kenyu. Thimadekere wako. It's matching. I have no apologies. Yes. I am from that place. But you're looking very okay. Thank you. Very beautiful. Thank you so much. Karibu tusajamuke. Thank you. Yes. Menyaga ndagika icigire kuheaga. Gutire mundu ungi ungikuhe. Nindiraiguite. Cio nĩ ngũhetwo. Ndiraiguĩrĩire. Cio nĩ ngũhetwo. No tondũ Ngai nĩakũrathimĩte na kayũ. No nginya na nyambe ngohe ngeithi ndageithika cia mundu uretwo Martin Mugo. Yes. Ni bici na Waitman. Yes. Witagwo Owen na chef ungi witagwo Johnny. Yes. Akondo gwitagwo Fogo Gaucho ya Westlands. Mageithike muno Wa maisalimia wewe. Na ni ndicera ni nyendete Fogo Gaucho. Ni turithie to mundu arihaga njiguaga urihaga ugatinda ukiria ati waiga kanyamu ka rendi ni wanoga ni uguo ni ndinginoga ithe ndumere ni nginya tuthie ku hathara meguthie na mundu ugwitwoga Stacy. Nimefurahi. Karibu sana. Karibu tusajamuke. Iko chai haijawahi kosa. Na kabla ya chai ndio tuna Amaco Merchant Assurance Company Limited. Assurance. Murima. Na ino ni kambuni ya insurance. Yes. Ĩrĩa ĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 tondũ yambirwo in the year 2000. Right, yes. Yes, kambuni ino ni kambuni ĩtĩkĩte muno for 20 years. 20 years. That's a trusted brand. Na magakwĩra thank you for investing with them. Oh yes. Na magakwĩra mena insurance nyingĩ muno itiganĩte iria ciragũteithia we wi mũrĩmi. Na ĩrĩa ndĩrenda wambe ũgũre nĩyo ya personal accident. Personal accident cover ĩrĩa ũngĩgũra nginya na kũhũra star 268 hash. Star 268 hash. Star 268 hash. Yes. Ũngĩgĩa na mũtino o wothe nĩ wagũa nĩ watindirũka nĩ wagaragara na nduthi mũtino ndũrĩ njamba kana na ngari no kamenyaga ngari nĩyo insured. Yes. Ĩkũrĩhwo mwene we ndũrĩ na ngari ĩkũrĩhwo tiwe koguo korwo na personal accident cover ũkahũra star 268 hash. Oguo na ngari insured ni ndĩ thĩinĩ ndĩrĩ insured. Tukutuku nĩyo ĩkũrĩhwo nduthi yaku nĩyo ĩrĩhagwo ti mũthii koguo korwo wĩna personal accident cover na kũhũra star 268 hash ũkarũmĩrĩra makinya kana oho mena insurance ya muciĩ gwaku kana nginya rĩu ngari yaku yo wagweta ningĩ mena insurance ya kũinsure mahiũ maku. Yes. We wĩna mahiũ ng'ombe mbũri ngũrwe they are insured atĩ ona cingĩgĩkua no moke na makũrũgamĩrĩre. Right. Kambuni ya Amaco Insurance mehaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na thayũ wa meciria. Asante. Na ũngĩkĩenda kwaranĩria nao no ũingĩre kũrĩa rũrenda-inĩ nĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre namba ĩno 0738 31 2121 0738 312121 kana 0725 951951. Thank you. Na Amaco marakwĩra service beyond the obvious. Service beyond the obvious. I'm telling you. Wilson Kerago HSC rĩu mũndũ gwĩtwo Rũarĩ kayena cai. Mike Rua. Hello. Mike Rua. Ihoro. Niona no ũkĩage gũkĩhe gĩtĩo rĩ. Nĩguo. Ndũkĩhe athikĩrĩria. Nĩguo mahe gĩtĩo na ũkĩmenya nĩ ndĩigire nĩ wĩhia wakwa. Ũrĩa ndanahĩtĩria rĩ. Ndĩrameinĩire rũmbo ndaiga nĩ wĩhia wakwa. Ũrakĩhũra thimũ twĩrĩre-inĩ nĩ kĩrũa no wahĩa. Rĩu nĩ kwega tondũ gwerirwo nĩ makibi kwega mũkaiga nĩ kwega. Gwĩ kũũru mũkaiga atĩ nĩ kũũru. Rĩu rĩ nĩkĩanĩtie mbwe. Nĩkũ? Ndĩrerirwo ndĩringie nĩ Rwanyarĩ rĩ. Atĩ? Mũthee wakwa aranjĩrire ndĩringie nĩ Rwanyarĩ rĩ we nĩambataga. Rĩu rĩ hĩndĩ gĩkĩ atĩa ici ndigĩkaire arata akwa hakuhĩ moke mekĩre ũira. Atĩa? Mũthuri ũretagwo Baba Rua tondũ nĩguo akĩũĩkaine rĩ araigire rĩu ndekwenda ũhoro wakwa rĩngĩ. Araiga atĩa? Ambatage ndĩringie nĩ Rwanyarĩ rĩ atĩ andĩkĩte marũa araiga
Atedia murenga wa mami. Toro ne ase botigai. Wathira. Wathira na ni ndemufuate. Gati kwega. Nemo ina kaniriri. Araba. Ni ndi moza rigi Moto warari. Aduli no maroka kuga mahoro bizana. Agahuirutia ile kanya mwaga gagukuwa mwiri. Eko muigiria turamuigiria KU toro ni kuwa ke turamuigire. Aduli mageka atia. Maroka majuria tiriri rero yori arwa kuite baba wana ni muku. Ewe maroka majuria arwa ko huwa na atia turenda ko urudi nawe. Ko huwa na atia. Ani marona guete baba. Ewe ikira mato kiria. Ikira meria ne kwega. Grave ya Kirumba Johnny the Karerudi at the Mako Samuel at the Moto na Maga to go to me to Agano. And one of the cold Bizarani at the therapy. Although you all get to go on the Dina Copa. That's can yet at the other Akoramo bedroom ya Gerudi Mokoraga. Ona hore thimu ino. Ona mutumia ajuria arajira maundu mangi. Kotari akiriwe. Ona gutiri kindu giakwa ona ritho ritingiukira ona tiga mwiri. Ritho rioreja. Ndirokeria na pegi. Isi tiamba urido. Mwere kwa mwenyewe roho kile. Kujira pia gareda gapike. Sia uwe. Kone moge kate ai. Tikuega. Tikuega. Ndeithia yule mukode yetodo. Orenda tuguteithia atia mana niguo tukwendete Rua. Kumari vitari. Beunde na goko ewaga ganike aga iria ndo makarea. Arabu ando maati de makejira ndago ikeria musumari ukona mundu wa gwikera ciringi 200. Beunde na tumagana tuwele tuige. No le na wewe. Musumari ne mikiri uri aligo no kugura bao. Ukiria kapi ida ndo kwa ya musumari bele. Imagine you get a good at this marry with it. I tell you about another question is about a gum. Tutirabe katoraiga ndeto ici yake koguo Ruto akirite. Andu na ne marwarire, andu marwarire Kenya. Muthe arari murwaru. Wakaida kameri eri umwete. Ni kwa arari murwaru. Muthe athire akitinika maguru maita matatu. Ngai kuneka. Wari ni serious. Pole. Aine kari. Atoro thutari riu. Arumene magiaga stress. Umuntu ucio akwendaga mundu urenda kuera thimu. Reke ahinguke. Ati ageka atia? Riu akiuma na maguru yari nginya joint ine ukiuma na ukerekania. Pole. Na ni undu wa tumiaka twake no imenya ndagirekirwo operation. Ena araina ki? Araina ni aguthita kanaite. Negake. Kanaite gatheru. Gatheru. Ni ndari mathiko ma muthuri uretagwo Njuruo wa itura wa mwaki wakwa tondu wa mwaki wa kanitha wa witagwo Mukarara. Tugithii kumuthikari ndio twikia tirire. Tukirwo ni manyehe abai moke na guku mucie. Mwetere na twatirwo ni ndieciriirie no my brother ni aciriirie. Ngirwo ni wetwo ni ndagitari na hau bedroom ya mzai. Ni ngithii kumurora niona ni andorete. Ni ngithii ndagitari ri oria majokaga ni therapy na kiarenda. Riu ni torora rita na muthe ugu ni ndiona ni andorete no kumbere gukura kurite maithori ya muico. Oh my god. Iranyita. Ndimo ni baba anyu ndiona karai ye. Hai, kimwira riwe tondu tuhuro kabisa tondu ya ndiko kwenda. Na tukehoro ne de kuamia. Na tukehoro. Kumbere horo bizana keiba.
Riu ni twike atero wa witu urenda tuguteithia atia. Riu ni ngwadawe andu ni turacemania haria Bruce Pink muthenya umuthi na no tucemanagia no umuthi ni muthenya special. Aini othe na tangathi uyu umwe wao. Na tondu na ri othe twakoragwo kuu tondu twakoragwo na inyue kuu riria ndakorwo na mugithi utuku. Ni muke inyuothe tumwikire kindu gitagwo memorial na card lighting. Na mundu ungikuwa na kanyamu wake ti kwega ni thikarite. Eti akura ni meri mararuko. Na riu mutumari ihurite ndo. Wena biru kana wena thimu yaku. Riu thimu yaku ana kuneana. Na ndugitunengere na ndugakihiurie mukuru mucumari. Ije ikire yari. Ya wana waigwa ndi mundu wa Katholiki na ni thia nginya umburi mai. Yo rani de wa Katholiki ni nyumburaga. Anu no uria na umbure. No ndi ya gwa sakramenti. Ode maraga na mwiri wa Jesu. Maraga bakaiga thiikite oiki. Tawari athia kuhikia difensa hali atia gutia. O mathia nao makaumira. Difensa hali atia gutia. Ndia gayo igi. No ikidikire uri agapata nake uri wikaire tikaira. Ekaito ya. Wena mutumia uri wikaina mucie. Yakire kaite no kwa gaye pakire kaite. Kadina ujiraga apana. Botore mundu tugwikirira gicui. Na we ni urenda. Dige siria keri. Iguza kamurada kala dena kibo ko. Kadi kamuda nyala zinyi. Takaitu. Tajera terere. Actually my condolences. No riu ri. Ciana tawe na nyike kawe na cigana rowa witu. Ititarago. No ne take. Twaria muthuri ucio muna kigasi na ititarago. Ititarago. No ne ta 10 na. Ano korona dai muranyua ri. Mugurira kuru. Mure kirira kanaka. Kato ikagira ko ngakore toka muthuri. Akinyete ithanduku. Ta tuhe namba cia thimu wambe uthie na hau. Moyo no. Atire na mugwanja na. Okay. 0746. 0746. No andika hau. Ni 0746. Inative muku ni baba wao. 0746. 690. 690. 934. 0746 690 934. Tucokerere kina warie ta mami. 0746 690 934. Na kiriari. Na gikuyuri. Hatire. Mugwanja. Ta mugwanja. Inya ithathatu. Diga ni uwi. Ithathatu kenda hatire. Kenda ithatu inya. Ni. Ati watura ndonona toro. Ni dionete toro. Niki? Ni dia kwira. Ati marakwĩria mũhũrwo mbica. Andu maroka ko na no ne baba itu ona dia muhubirite serious rari ona nguo iria ri nacio. Na ne muhugurie nginya age thori tondu hari athimagwo nao. Riu twakinya akanjira hihi gũgĩtuĩka yũria rũa andũ makiuma makari-inĩ marĩa marĩ kũiyara mwĩrĩ maroka kũnjũria atĩrĩrĩ kuga na atĩa rũa ndĩhota kũgũrũka selfie twĩrwo gwaka kuga na atĩa mani kuga na atĩa ngota ndĩhota kũgũrũka selfie ngĩigua atĩrĩ ndamera ti kwega kuona kadiru ina niguo twethagĩrĩrwo njĩra cia arĩa tũkũrutio ndeto cia social media. Ati ona wakiona kĩra mũndũ nĩkũru. No mũndũ ũngĩgwĩkĩra social media twanga Muguruki. Anga mũndũ mũrwaru. Ati nake mama araiga atĩa? Nake arenda kĩrĩa arenda konjugo atĩ nginya nĩegũthita kwa vita.
Ndende amo hinyereria kĩmeciria na kĩmwĩrĩ. Na ritho rĩtirahingũka. Ritho rĩo rĩenyenyere no rĩũkĩre. Rĩtoire na pegi iria cia tene cia mbaũ ũkahingũra ũguo. Gwĩtagwo kwemũria. Rwa nĩ ũguo. Gĩcokere namba. Kai tũteithie mũndũ nĩ agũthira. 0746 690 934. Na nĩ tũracemania Bruce Spring ũmũthĩ mathiko nĩ Friday. Friday kũ? Nĩ Thursday. Oh, Thursday. Gwĩtagwo igegania harĩa Mang'u. Igegania Mang'u. Tũingagĩrĩra harĩa Jomoko harĩa Thĩka. Thank you mũno. Nĩ wega. Ona tũrakenedi Cahai ũcio kĩrĩ mwe wake. Kĩrĩ gũtwekia. Tũhekane. Gakumagaria rũa. Na thirikari ikirĩte ũguo kwĩna arũaru me bara. Imagine. Mũndũ ũcio arathiĩ kũnyita ngari athi nayo bara. Ona arĩa marandigithia rĩ, arĩa marahũrire selfie na papa wao na matiramenya nĩ megũpost. Please musipost. Rũari. Wangai mũtiga post. At least nĩ mwamenya. Mũndũ ũcio wa gatatũ ndararĩ ho. Mike Rua nĩ werwo pore mũno nĩ Don. Na Don nĩ atũma kĩndũ. Don mũkirĩte State House na nona andũ Kenyans nĩ marwarire. Marwarire ma. The Don. Tabai mũtũmĩre mũcumari. Nĩ andũmĩra papa wao. One handsome man. Rest in peace. Baba Rua. Hau nĩ. Tũkũmũnyitĩrĩra haha mekwa ũgĩcagi. Oho. Ngũĩ na icio arauga. No nĩ mũndũ mũrekereirie. The Don. The Don ũtũme mũingĩ nginya wakwa na wa thirikari. Rũa nĩ a public hero. Yeah. He has been there for a very long time. Na nĩ araiga gĩthaka nĩ kĩanirie bwe na kwage gũtira ikarĩka. Rehe cai. Tũkenyua kani. Twehereire. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Tũkũreherwo nũ? Gĩthaka nĩ kĩanirie bwe. Ani maraiga rwa heo ngamu. Jana tikurumu. Kai nĩ anyitithania bũrũri. Rĩu ma nĩ tũgatiga gũtirĩndi. No twathi kũhorera. Ngoma agatwarũka. Ũcio umana nako tondũ ngoma ageraga thĩinĩ wa andũ. Ũcio nĩ mũndũ ũkwendaga kũhingũka ngoro. Nĩnjũĩ nĩ ahona. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ karangĩhũragĩra especially rĩrĩa kũribĩte. Gũkũmĩrĩria. Ndona agĩkũmĩrĩria. Ko mwena wa gwake. Rĩrĩa kwariba rĩ. Rĩrĩa pegi itararuta wĩra. Rĩu ũrarega kũgũra thimũ na mama nĩ arorire. Ũkũmenyera kũ. 0746 699 tũhe cai. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Ũkĩreherwo nĩ kĩanirie bwe. Anto tingĩonywa na mũkutasa nĩ ihenya. Ihenya ire na matha. Reverend Teresia witũ. Gũcomorwo WhatsApp group ya State House. Admin nĩ Don. Don nĩ aramweheririe. No ũngĩnjĩra kana nĩ ma. Araikarire ũguo arona you are removed. Ya mahoya. You can no longer send messages to this group. Ya mahoya. Group ĩrĩa mahoyanagĩra kũrĩa ũguo prayer ma request. Handũ mahoyanĩre. Nĩ araugire kũhoya mainũki othe. Arendire kanitha. 3 minutes. We are praying. Othe marauma na thutha. Group-inĩ marona ũyũ. Ndegũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũrahoya. Ũyũ mũtikareke amenye marĩa tũbangĩte thĩinĩ wa roho. Mũmunyei. The Don. Araikũrũka harĩa ha setting.
Are the Reverend Teresia remove. Mwena wakera mwira, you are removed from State House group. Intercessors group. You can no longer comment. Nani go kama mkaya kama kama mi Ndake mautirie ngoro. matirenda Ndake megekire. ndara ile chai Ndake ugirie ati ne Abdul Bara. Matike mwetekeria guikara nyumba yo ringi. no maramenya Maraikoroka haria. tutirenda mamenyage ure turahoya Matu guthi kuhoya riu makenda guthi fasting ri matirenda amenye. We are igwa kwina fasting. Moving on to other stories. Nĩ ithaa rĩa kweherania. He madamu ateithirio muno wokire na rĩtwa Riggy G. Yes. Ni wamuririkana na akĩheo wĩra. Rĩrĩa aronire mũtitimũrano wa mbweri arathiĩ harĩa profile picture yake ya Facebook na Telegram na Instagram na ku areherie Riggy G. Habisa mahũrĩtwo wega marũgamĩte ũguo na Riggy G. amenya mwanake nĩ anungire ũyũ Rĩu rĩ nduru za kuaminika nĩ cirauga nĩ hĩndĩ ĩrageria gũthondeka rĩtwa rĩngĩ Kindi K. Kindi K. etwa tuingire kũu Etagwo Aive. Nĩ areheririe Riggy. Rĩu ekĩrĩte yake ikarĩte handũ ũguo beach-inĩ nĩ rĩngĩ arathondeka Kindi K. Kindi K. ajoini group ya maira karatikaine Cerebus. Unathia kũrĩa kwĩna mũnyonyi Hey. ũcio etagwo dada Sara Ngai wendo cenjagia tondũ wĩ mũrũi wa mbara nĩ wageithio nĩ Mary Wawero. Mary, my Mary Wawero. Yo Mary Wawero arauga uko na njumu iko sawa. Asante. Kũrĩa gwa cyber crime. Nĩonete cati. Na ririkane Sunday twĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Sir James. Mary Wawero tũgacemania kũrĩa gwa Sir James. Na Regina Nganiwe kũrĩa Dumberry Stadium. Yes, Ngai Mutheri concert. Ngai Mutheri concert nĩ ũkeyumĩria aini othe Karundo othe nginya Kĩgomo Kasolong the wote nginya cia Mataro Samido Kũrũgawa Jane Joyce wa Mama Tony Young Shoba John Jage DJ Mo wote tutapatana Ngai Mutheri concert. Tũrĩgĩitha tũcongererie rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ profile ĩrĩa ya Willy rĩ tondu manyitĩte ũguo mena atumia makĩhoya rĩ o nginya thiĩ itumbĩ nĩatĩte gwetha no nginya thiĩ no nginya mathiĩ photo shoot na me mahoya-inĩ no nginya thiĩ merwo igũrĩa maitho nĩ hĩndĩ ya gũkũra Ben Githaya akiuga kwa haragana nĩ gũthonga